Ithuĩ twaragia muno tutikoragwo na rucio na tutire nginya marakara. Ithuĩ turikanagĩria, ithuĩ twĩtagwo sanguines, turikanagĩria nawe hapo. Ona guku ngitwiria ndeto cia mundu cianario muno ucifuate ria muico cirigagirira na kamundu kahano takataka ya mtu. Ukoraga ndeto ciaku wacifuata ciarigagirira kamundu kahana atia nginya ukimutetagira ng'ania ndangiaria ciakwa we ucio nginya kwaria takia kai he haria ahingukagira nginya andu aria kiri he haria mahingukagira. Bwana Yesu atukuzwe. Gwito kwari kamuthuri gataragia gatiaragia getagwo kiama nginya ugiakageithirie waciro ni kwega no reke umira hitu kambe aguthe cuba icio mwe mucii maiguaga Kamau atoria uretua riu we mucii na ciana na muthenya ni ukorokete kwa Wangari ukona baba wanyu yathituka ya tono nginya mamu wanyu na riu tono mamu wanyu ndoi na niaigua Kamau atoria akamurora ni aretigira kumuria mbere ya ciana no baba wanyu no aricokia ndagitari mukai wetuaga professional urathecire kambe ito turuki no mundu ucio muthenya ona andu aya akiri they have a point of influence na mange influence wa hanini uguo ni maheanaga ni ndiendete mundu ndanacera nake ukiraga hanini ni ndungu no nake aria hingukagira no riu nyenda gucera na andu taya maragia aya kaingi ona ngirora aria manatweherera brothers of compassion ni hinga ni andu mataragia ona aria matwehereire ni hinga ni andu mataragia ona me haha metuago no reke tume giikaro gitu haria turi Facebook tukaranagia atiriri aca we nuraheyana ndeto citu no uria kurandikwo manima nginya uria turagwetete nima twatura na thina muingi muno ngurubu ino tungikamenyana ino ngurubu igereire nginya gicungi ino gicungi kiria kigereirwo ni ngurubu ino ni aya othe ndana maruta ngurubu kwendeni nyinyi my brothers wa takataka othe ngamaruta tondu ndonaga ni andu aya ndeto iria cirandikwo mabiubiu ni andu ariku ndeto cianyu itiumaga na andu maragia muno ciumaga na andu aria muheaga mugiciragia no mai